muthomu kumukira kana ni uraigua toi na maguta kumukira ni mwetikira ndukihurire Jesu. With all due respect, sir, we want to make a request. Kigongona giki witirwo ni aria makurugamite ho makoya ruthokia muri na tondu gitingitigwo gitari muthinjiri ni ngwenda kuria na njira ya gitio kanitha wothe wa JCM ni mugwitikira kuneana Pastor Ben atuike muthinjiri na murori wa kigongona giki ni mwetikira ngiriria ina njira ya and with all due respect Pastor Ben na gwitikira kwa kirindi ati utuike muthinjiri ngai na hamwe na family guku aria family marumirie family ni mugwitikira Pastor Ben atuike murori wa kigongona giki ni mugwitikira rugamai munyite Pastor Ben na mutumia wake hamwe na mutumia wake mumane aciari yake arugame mokei haha ukai na Pastor Ben mumunyitite andu aria maratungata na Pastor Ben maria thinjiri marugame bado marugame thutha wao moke handu haha Monake wa Jesi tarikaike yenya na yenya rekei ndimwire ni mwatengera muno mwathi kuneana mwanake wanyu uri kuga atiriri ni muriko na igongona mucie akaga tondena wira wa Ngai na mutikumenana murugameire family yothe soka yohare mumureheo kahora tukinaga mwanake wa Jesu kahora kana tiguo ni mwategania nani areho o kaho niona pastor wanyu no wathugo na thike aya yuke kahora mwanake wa Jesu Samueli munabii leu ni mutume na ruya rwa maguta rwa gũitanĩrĩrio gũitĩrĩria rĩnako maguta twĩnamo brother ciake bado ni kũrĩithia mbũri ona andũ no arĩithie turenda nyitwo ni brother yake ena ciake hao moke yenya na yenya mũciĩ kũrĩ ona mũhiũ mwanake wa Jesi tarĩkaĩke yenya na yenya mũciĩ kũrĩ ona mũhiũ oi mwanake wa Jesi andũ amwe moigaga gakano kaĩ na ikono kĩheo gĩa kũina inyuĩ mũina nĩ mũkenaga ma haina hau nĩ kĩbugo kĩu atĩ andũ amwe moigaga gakano kaĩ matiaririkanaga rĩkoragĩte nduba gakĩũraga Goliathũ na kahiga kamwe maguta nĩ marĩ hinya inyuĩ mũkauga na nĩmo tũrenda maguta nĩ marĩ hinya na nĩmo tũrenda no tutamarenda maguta nĩ marĩ hinya na nĩmo tũrenda acio nĩ macindo hanini maguta nĩ marĩ hinya na nĩmo tũrenda acio kinya he njamba ya rũgama maguta nĩ marĩ hinya na nĩmo tũrenda mwanake wa Jesu ũhitũrĩkaĩke na ihenya mũciĩ kũrĩ ona mũhiũ gacokera kĩu ũguo ndakũruta andũ amwe moigaga gakano kaĩ matiaririkanaga rĩkoragĩte nduba atĩ gakũraga Goliathũ na kahiga kamwe maguta nĩ marĩ hinya na nĩmo tũrenda atĩ andũ amwe moyanagia gakano kaĩ matiaririkana rĩkoragĩte nduba akoraga Goliathũ na kahiga kamwe maguta nĩ marĩ hinya na nĩmo tũrenda ĩthi mwanake wa Jesi tarĩkaĩke yenya na yenya mũciĩ kũrĩ ona mũhiũ rĩngĩ mwanake wa Jesi tarĩkaĩke yenya na yenya mũciĩ kũrĩ ona mũhiũ Daudi nĩwe ũtuĩkĩte mũtongoria witũ nĩ ũhoe rĩngĩ Daudi nĩwe ũtuĩkĩte mũtongoria witũ mũitĩrĩrie maguta atuĩke mũthamaki ona rũhĩa rũimagara maguta twĩnamo ona rũhĩa rũimagara maguta twĩnamo ona twaumagara na rũhĩa maguta mwĩkĩ
Tukareke ona roho ya Romagara. Maguta twenamo. Ona roho ya Romagara. Maguta twenamo. Maguta ne mare hinya. Nimo turenda. Maguta ne mare hinya. Nimo turenda. Ndahoya Susan wako atakone video ngine. Tondũ nĩ ngũthiĩ gũthekererwo mũno. Njĩrwo nyinagĩre mbabu tukainage mbere ya andũ. Family ya Pastor Ben nĩ ndĩrenda kũmũria kĩũria. Nĩ mwĩtĩkĩrĩte kũnena ndungata ĩno kĩgongona-inĩ gĩkĩ arutage wĩra wa Ngai? Nĩ twĩtĩkĩrĩte. Amen. Kiuge o kaũndũ. Nĩ twĩtĩkĩrĩte kũneana Pastor Ben kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha tungatagĩre kĩgongona gĩkĩ na tungatagĩre andũ a Ngai arĩa mwĩhokeire na arĩa mũnengerete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tumekubali kupeana Pastor Ben katika madhabahu haya aweze kumtumikia Bwana, na tumeamini na tunakubaliana pamoja na yeye ya kwamba kazi hii Bwana ametweka begani mwake ataifanya akiongozwa na Roho Mtakatifu na akiwezeshwa na yeye, tukiwa nyuma yake kama familia. Nĩtwĩtĩkĩrĩte kũneana Pastor Ben atungatĩre andũ a Ngai na agĩe na hinya mũno wa kũhota gũtwarithia wĩra wa Mwathani na mbere. Amen. Twĩtĩkĩrĩte mũno tondũ thikũ ĩrĩa ĩtĩte nĩ Ngai mwĩtĩte na akĩmwĩta ena wĩra mũingĩ igũrũ rĩake. Tũngĩmũnyita guoko nĩ egũgĩtũra. Amen. Na hamwe na ithuĩ tũkwamũkĩra irathimo citũ kũrĩ we. Amen. Tondũ nĩ Ngai wĩkĩte. Koguo family nĩ etĩkĩra nĩ mũthĩnjĩri. Nĩ mũthĩnjĩri. Good. On behalf ya nyinyi othe Njoroge James nĩ ekũnjokeria kĩũria ngũmũria. Nĩ mũgwĩtĩkĩra acoke on your behalf? Ndĩrenda gũkũria kanitha wa Jesus Christ Compassion Ministry. Nĩ mwĩtĩkĩrĩte kwamũkĩra mũtungatĩri? Kanitha wa JCM nĩ twĩtĩkĩrĩte kwamũkĩra ndungata itũ eta mũthĩnjĩri atũrutagĩra magongona mothe twĩ rungu rwake twĩnyihĩtie. Amen. Mũndũ wothe ũgokĩrĩra wĩra ũyũ agakorwo agĩũkĩrĩra maguta, na maguta nĩmo makahũrana nake. Nengerai ndungata ĩno, nengereriai haha. Mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ ndĩrakũririe rũtha, no rahe rũtha rwa gũka gũkũ, na ũranyonia ũrĩa wothe ngwĩka, na nĩ ndĩraigua gũgwathĩkĩra. Ndungata ĩno nĩ yaneanwo nĩ andũ ao, na nĩgetha Ngai ĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ metĩkĩra atĩ athiage agatungata, no mamũbatare mena magongona mamwagete ndũnge ũtungata-inĩ, nĩ mamũneana mathabahu-inĩ. Thengio nĩ kũrathima bamĩrĩ ĩno, nĩ njũĩ nĩ amũrĩtwo Mwathani, no rĩrĩ Ngai nĩ rĩa mwanya mũno, rĩrĩ nĩ rĩa mbararia rĩa mwanya mũno. Na niĩ rĩu kĩmuoya ndĩtandungata, kĩmuoya Ngai ndĩta Samũeli, Jehova Ngai njũkĩte na maguta maya Mwathani, ndĩretĩkia Ngai atĩ ũyũ nĩ gũkũgĩa na ũhoro mũnene igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Bamĩrĩ ĩno yaruta ndungata-rĩ, kĩmĩrathime na ũmĩhe ndungata ingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũtacokia ngatho. Karibuni na mũtumia waku kĩgongona-inĩ. Amen. Amen. Tũkũngai onawe ũka karũgamio hau, rũgamio nake kana tiguo? Niwe niwe mũjeshi wake. Bwana asifiwe. Tuketini. Mundu gwenda gwĩta haha ĩ hatĩra mũira wa mũciĩ wasitũkia cia ũka tondũ nĩ anjitĩrĩirie maguta mũtwe wa Jehova harĩ igũrũ rĩakwa, tondũ nĩ anjitĩrĩirie maguta mũtwe. Thikĩrĩriai andũ a Ngai, kĩgongona gĩkĩ tũraicitwo mũthĩnjĩri etagwo atĩa? Nĩrĩra etagwo atĩa? Pastor etagwo atĩa? Nĩ ũyũ? Nĩ ũyũ?
Riu haikare uguo no gukorwo agitongoria ungi. Haleluya. Nina kimwana giakwa haha kiha ingitwo baba mucie no yetwo baba no kuiganire uguo ni gwamura mutungati. Haleluya. Mutina kirugira maguta meru makigokora kiriko. Njira iringi maguta meru makigokora kiriko nigetha atungatire Ngai kigogona giki na maguta maria kugweta. Amen. Ndogoretio ni roho wa Ngai tugatiririe ke tuitiririe maguta mutu ucio tuya hau ndona reheroga tira kureheraga piro atikirira thina me maguta. Mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩa nĩ ũndũ wa ndungata ĩno, na rĩu nĩ ta ngombo na ndungata yaku nĩ toka gũitĩrĩria ndungata ĩno maguta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maguta mekũmwarĩrĩria, maguta mekũmũrĩrĩra. Ngai nĩ njũa naitĩrĩrio make, for this is the new anointing. The Bible says you shall anoint us with fresh oil. We anoint him with fresh oil. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Shakatari baba bozeketaria baba baba zaya reketaria baba bozeketeri bazanda raikotia baba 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 zeketeri bazaya. Yesu eni uturaga tene na tene rewo mwende ni dabara ya dugata yaku na damu ita Reverend Ben na dataga da kumo mogo isha operate in that office. Thank you Lord ya Yesu dataga da toyo uturaga mwoyo kaino komo hodera kudamaki ni udoa wero yu munene kai heine wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩndagũtĩa na ndakwambararia ndamũtithania na magongona mothe marĩa mangĩhũrana nake Ngai ndamũtithania na magongona mothe marĩa mangĩteng'erania nake Ngai ndamũtithania na ũru wothe Ngai ũthamaki wothe mũthamaki ũrĩa wanateng'erania na ndungata ĩno nĩndamũtithania naguo Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndaingĩra bũrũri-inĩ wa kĩroho ndakiria mĩgambo yothe Ngai ĩrĩa yanaria kinyume nake mĩgambo yothe yanamũruma nĩndamĩkiria ũmũthĩ Ngai kara gothe kana muoroka nĩndagakanio ũmũthĩ Ngai nĩndatangatha ũmũthĩ Jehova ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo wega waku Ngai ũrĩ tha ũikare hamwe nake Ngai gitĩra ndungata ĩno Ngai mĩgitĩre ĩkiumagara Jehova mĩgitĩre ĩgĩcoka Ngai nĩndamũhoera gũthiĩ na mbere kwendeka we no mũhete bebe ĩno Ngai yendeke bũrũri ĩno yothe Ngai nĩathiĩ na mbere gũtherema Ngai ndamwĩtĩria indo Mwathani cia wĩra waku Ngai moe mũgũnda wa kanitha moe mathibitarĩ na macukuru rekeke maũndũ manene Ngai Mwathani mũhũthĩre na njĩra nene kũhonia arĩa arwaru Ngai mũhũthĩre na njĩra nene Ngai. I disconnect you with any other altar. Ndagũtigithania kĩgongona kĩao gĩũkĩingĩria kinyume nawe ndagũtigithania nakĩo ndagũtigithania na ũthamaki wothe nĩguo Ngai wothe ũngĩkorwo wanagiana nawe nĩguo Ngai na kuma ũmũthĩ ndatangata atĩ we nĩ ndungata ya Ngai nĩguo Ngai ĩgũthiĩ na mbere na njĩra nene. Athamaki marogwetha athamaki marogwetha ũrogucĩrĩria itonga ũrogucĩrĩria arĩa anini mũno ũrogucĩrĩria andũ a mĩthemba yothe ũrogucĩrĩria rĩhu ona marĩa maroka gũkũ mahonoke ona arĩa mekaga maũndũ moru maroka gũkũ mamenyane na Kristo. Ngai agũkũhũthĩra na njĩra nene. Rekereria maguta rekereria maguta rekereria maguta rekereria maguta in the name of Jesus. Ndatakana ĩno nĩ ndungata yake aikarĩtio hau nĩndahoera mũtumia wake akĩrũgama nake Ngai ndagũthaitha na ndakũhoya ũmwĩkĩre hinya. Niĩ nĩnjũĩ atumia ndungata marĩa mageragĩra no ũyũ nĩndamũhitha thakame-inĩ Jehova harĩa thũ ĩtangĩmuona ndahoya thũ ciake ituĩke thũ ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hũthĩra ndungata ĩno Ngai akĩrora mũthuri akĩrora ciana akĩmatha kanitha mũhithe ũhitho-inĩ waku harĩa thũ ĩtangĩmũkinyĩra. Ndahoera ciana ciao ndahoera rũciũ rwao maũndũ mao marwagĩrĩra
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twatũcokia ngatho. Gĩikaruga nĩ pastor kamwe. Pastor Joe. Umuthi nĩ twarũgamia ndungata ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Na Ngai no hamwe. Ũguo twamũkĩria ndagacoka thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndungata kĩruta wĩra ũyũ ndikwenda ũrutage o ũguo rĩrĩa woka wĩna magongona. Nĩ ũrenda kwamũra, nĩ ũrenda kũbatithania, he maũndũ rĩngĩ ũrenda gwĩka. Nĩ wega kũgĩa na nguo. Nĩ wega kũgĩa na nguo. No tũthiĩte wega. Mwanake wa Jesi mwanake wa Jesi andũ amwe maigaga gakanokaĩ matiaririkanaga nĩkoragĩte Dubai gakoraga ngoriaru na kaiga kamwe iga nĩ marĩ igana nĩmo tũrenda mwanake wa Jesi ekaeke igana ihenya mũciĩ kũrĩ waramurio leo ũcio ũngĩ wendo arĩ ho akĩũraga Dubai. Wĩra wendo arĩ ho akĩũraga Goliath. Wĩra wendo arĩ ho agĩtuanga mĩrũthi kanua. No nĩwona agĩitĩrĩrio maguta. Mwanake wa Jesi Mwathani, indo ici itumĩtwo nĩ moko ma andũ, na rĩu ndoka gũciamũra kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Ndacitherithia na thakame ya Jesũ Kristo, na ndatanga na ikũhũthĩka wĩra mwega, ndatanga na ikũhũthĩka njoho motungata-inĩ. Ndamũnengera Ngai ithe witũ indo ici nyihĩte mũno ndĩ mbere yaku, nĩ tondũ matonyo maya nĩ ma mũrũro, matirĩhutagio nĩ andũ othe. Mwathani Ngai, we set it apart for the work of the ministry. In Jesus' name we pray. Basta ndo baadhi hano nukuhoerwo nĩ mũthĩnji nĩ ti gũkũhoera kũhoerwo nĩ Reverend wanyu. Okay.
Mũgathe Bishop nĩ ngwenda gũgũthaitha na gĩtĩo kĩnene mũno ũkĩrutaga igongona rĩu. Kwĩna andũ makoretwo me arũgamĩrĩri mũno a Pastor Ben, na nĩ ngũhoya na gĩtĩo mũno moke haha maturie marumaro haha. Twanjĩtio nĩ Hiram hamwe na bamĩrĩ yake, na nene na bamĩrĩ yake, ona hamwe na bamĩrĩ yakwa Ibu, Regina, Nyabu, andũ arĩa makoretwo, andũ arĩa manjĩrĩirie kwĩkĩra pastor hinya nĩ meũĩ. Inyuĩ nĩnyuĩ mũkoretwo mũrĩ atongoria a kanitha ũyũ, koguo nĩ ngũmũria na gĩtĩo kamũira tũgĩte Mũgathe Bishop, kamũira tũgĩte na atongoria rĩu a kanitha ũyũ main, andũ arĩa makoretwo me pillars a Pastor Ben, kũmana kanitha ũyũ wanjirie matirĩ mamũtiganĩria. Koguo andũ arĩa me ngurubu-inĩ ya Pastor Ben hamwe na bamĩrĩ ciao moke haha marũgame haha maturie maruma. Thank you.